Newe kamwiroreri, thank you. Nego dhinabere wikarani na Inoro TV. Studio, tuena mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege wa kuma kuria county ya Murang'a tukirekereria direct rushine rwa umuthi. Mheshimiwa Wanjiru wa Chege tukuroraga uhoro wa ira wa Ũteti na maria mareyumiririe kuria Olkalau hindi ya mahoya makugira uhoro David Joana wakiaraho Mũmbunge wa Olkalau ona ni arari murata wakwa muno. Joana wakiaraho twamenyanire tene muno o agithurwo rita ria mbere kuria Olkalau. Andu maretereire muno agithikwo Olkalau no mathiko magakorwo kuria Tigoni Limuru Kiambu. Na ndaigure mutumia akiuga ni tondu kiaraho ni arendete Tigoni muno. Ni kwera ukakuhoreria meciria. Gwiciria o uria family koragwo ri. Kiaraho ena mucii muthaka muno muno kuria Olkalau. Ona ena mugunda munene muno. Muno. Na ona sadi ku ni ku twari. Na ku tikuga na Kiaraho tikuga ateti wako. Ondu uciro no githoma rwa no mathire ku 1965 no mathire Olkalau. Ogwo miaka mingi na githomera ku primary shoka Park Road yes. Na ni muthuri wa muthomo thite Alliance na Nairobi School. University of Nairobi. No mutumia kina atarire ugu atirire he handu mathondekete ta retreat center handu haria Kiaraho arathia akahoya akagea na handu ha kuhorera. Kwici ni haria mundu ongienda guikara keheri-ini handu ha gwitwo Tigoni haria Limuru na handu hutoni arahendete muno na Kiaraho ukorwo ni arari murwaru for some time ni aheanite wish yake hau athiaga meciria makahorera ri hau ni wakenda kugakoma ho na ngwiciria ni wega na ni wega tuhe gitio that decision ya family ejo andu Olkalau ni magirindire ahuruke ku no mundu athii mundu eguthii ni athii kama no regwa ni uga na riu ri undu ucio tu amukiri oro uguo tajira atiri tondu na he andu mendaga gucinwo ona he mundu nderaga atiriri ona family ya mutigeri gwitwo Kenneth Judo Matiba twari kigongona kuri Hura Stadium kuma ho moigire marenda private interment kuma ha gutire mundu amenyire wacokire gwithia atia koguo ni wega tukahe family na dionire andu amuraga matie na thina no horo ucio koguo ni wega tugetikira tukahe family mundu ekuhuruka kamau ni athie na koguo wedu wake rorarire ni wega akaheo bacha sawa tugatia wedu wa mundu riu ri rurire ni rwariririo muno dikane kimeke kana kiria kingi nituronire Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP mario ningi ogucemania na Uhuru wa Kenyatta mutongoria wa kiama kianyu Sabina kuria Kirinyaga o mathiko-ini ma senator wa mbere Daniel Karaba ona ndeto cia ruriri igikatia igituka ningi ni ciario mutongoria wa ruriri ruriri no yani riu ningi ri ndaigua twatigirwo John Imetho senator wa Nyandarua ta thomithie ta mu Kenya urathikiriria ndeto ici ndukajerita Mugikuyu tajerita mu Kenya nini wa Kikuyu riu ri ni hinya muno twari uhoro ucio wa ruriri tondu ruriri rutingituikaga ate ruriri ni tuge ni jamii fulani ani kuria tumite ni Mugikuyu na Mugikuyu ndagikorwa tuikaga bata hindi ria we urenda gutake advantage ya Mugikuyu na Mugikuyu ri ndungimukumba kumbo oguo uge no wamuiga hau na wamwira ru kuma umuthi umirira kama gwa Kang'ethe na njukaga utongoria ri ti guforce go niguo leaders maimajaga na andu makama-admire na makamarumirira no ndungira andu no nginya tareke ngwire kaundu kamwe mundu gwitwo Kamau tatwira twina mwiroreri muthuri wetu Raila Amolo Odinga no rari mutongoria wa opposition miaka 25 Raila Amolo Odinga kwake ni aumite Siaya Bondo he mwanake witagwo David Achieng ni wakiri na ni ari kiama giake no kaga bunge na kiama giake na ni ari ginya MCs na kiugo thiini wa kiama giake ndari hindi muthuri ucio gwitwo Raila Amolo Odinga ari athi kwira andu uyu ni muru uyu ni mukunyaniri wa ruriri tondu ndari kiama kia ODM koguo hindi ro kwita mutongoria ri ni wega kwa accommodate ndungicoka urugame andu mathurirwo na magithurwo na kura Kimani wa Icũng'wa ni athuritwo maita matatu na njugire ndikumwaririria
Andũ age kwĩ hĩndĩ mamuthurire unopposed gũtiarĩ na candidate ũngĩ. I did 2017. Duka 2022 ni ararĩ na opponent. Nĩ kwarĩ mũndũ wĩtagwo rĩ. 2017 gwathũrirwo gũtarĩ na opponent. Hĩndĩ ya Jubilee. Macindanaga. Na nĩ athurĩtwo 3 term. Ndũngĩcoka ũrũgame wĩ mũtongoria wĩte mũndũ ũcio mwana. Na wĩre mũtongoria wa bũrũri ici nĩcio ciana. Ciana ici nĩcio irakũhenia. Nĩ kuga atĩrĩrĩ. Utoto na ujinga. Nĩguo ndĩraiguire. Nĩ kuga atĩrĩrĩ. We ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũhete gĩtĩo tiga mũndũ ũrakũinamĩrĩra. Na president nĩaugire kaũndũ wa bata mũno. Araugire to the young leaders, mũtigatuĩke intimidated. Mũtigakũmakũmwo nĩ mũndũ. Na arauga mũtigetigĩre mũndũ tondũ tiga Ngai. Ndũkanetigĩre mũndũ. Tareke ngũrie. Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ona gũtuĩka nĩ akoretwo na history ya gũkorwo ndio na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, okire thĩinĩ wa mbunge thutha wa Kimani wa Icũng'wa, thutha witũ, ararĩ 1 term member of parliament. Agĩthiĩ the second term agĩthura gũthurwo kũrĩa Mathĩrarĩ. Ngai akĩmũiguĩrĩra tha makĩnyitana na William Ruto. Ona mũgarũ na hihi ũndũ ũrĩa andũ aingĩ MPs matangĩendire rĩ, William Ruto akĩmũnyita guoko. Ũyũ nowe arathomera ta kana akĩmũrano anyitanie na ciana iria wakorire mbunge, ciana iria mekĩte maũndũ manene maroneka kwao. Nĩ kuga mũndũ wothe harĩ Rigathĩ wa Gachagua ongorwo ndaramuma thutha na ndaramu-worship nĩ mwana na ndarĩ hakiri. Na agacoka akĩra andũ atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmuonia aya nĩo mũgathura na aya nĩo mũtagathura tondũ matiranyinamĩrĩra. Ũcio ti ũtongoria. Na ona ira ngũcinirwo nĩ akĩra mũndũ gwĩtwo Badilisha ikarathi mĩthĩgia ngarĩrũgamanaga. Rĩu maũndũ macio ma mĩthĩgi ni ndingĩmaria tondũ ndimoĩ. No rĩu rĩ, ũguo tiguo gũthiaga. Humility kana wĩnyihia nĩguo wonanagia mũtongoria mwega. Wa kerĩ, accommodation. Accommodate everybody. Andũ nĩ madisagreeaga. You agree to disagree. No tũkaheana itĩo. To nginya ithuothe tuge tũkũnyua cai, he wendaga nduvia, he wendaga wĩna iria, he wendaga wĩna macani, he mendaga kahũa, he mendaga he matanyuaga. Ona he matanyuaga cai na he manyuaga ndawa. Kana wa ndimũ, maĩ ma ndimũ. Na he manyua turungi. Na he manyua turungi. Na ti ng'ombe atarĩ. Koguo rĩ, andũ matingĩkorwo meciria mahanaine othe. Na andũ matingĩkoya rwĩmbo atĩ makaugaga people disagree. Na nĩ wega ũkahe gĩtĩo andũ acio. Mahoni mao. Na mũrũgamo wao. Na rĩu rĩ, handũ ha kũhũra rĩ, macokie. Geria kũrehe as many people as possible. Mũthenya ũira Rigathĩ wa Gachagua arĩ na a chance, and a golden chance ya kwaria na reconciliation. Nĩ mwanyingatire. No nĩ wega tũrute wĩra hamwe. Ũguo araugire, no ndũngĩhana ta wĩra president atĩrĩrĩ, tiga ũgereire kũrĩ niĩ. Mount Kenya nĩ athire. Tiga ũgereire kũrĩ ngoro-inĩ cia andũ aya. Tiga ũgereire kũrĩ niĩ. Koguo tiga nĩ niĩ rĩ. Nona, it was about me. Tiga ũgereire kũrĩ niĩ. Na no ũkorwo Ngai nĩ akũhete favor. Na ndironete ũguo. Mũthenya wĩra it was very clear. Ũngĩkenda gũcoka ũke kũrĩ niĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, there is a possibility Kamau. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua no macakwa no nao. Na William president. Nĩyo ĩrarĩ proposal ya mũthenya wa ira. Na nikio njĩraga andũ ũrĩa twĩrwo nĩ mandago, siasa ũciĩkĩre mahũri-inĩ no ciume guo, ndwekĩre thĩinĩ wa ngoro tondũ Raila Amolo Odinga gũtirĩ mũndũ ũngiugire no monene ritho kwa ritho na Uhuru Muigai wa Kenyatta twokire mũthenya ũmwe twĩkora handshake. Mũthenya ũmwe tũgĩcoka twĩkora ningĩ Raila ũrĩa weragwo nĩ ekĩrirwo mĩtego thĩinĩ wa State House no ũratuonia State House ũrĩa tũkũrĩa tũgũikara. So anything is possible. Good. No tũtige gũkorwo atĩ tũrahũthĩra tamu ya rũrĩrĩ gũkorwo ithuĩ nĩ kũ negotiate negotiate. Na mũndũ wothe wĩna different opinion reke etĩkĩrio aikare oro ũguo atekũrumwo atekũinsaitwo. Nĩ ũru mũtongoria wothe kũinsaite rũrĩrĩ kana mũingĩ harĩa atongoria reo mathurire. Aya nĩ wega Sabina, ndenda tũrĩkie ciũria igĩrĩ tũrĩkie. Ndagũthikĩria ndĩraigua wĩ wa 2 term nĩkĩ? Niĩ ona ndĩ third term na niĩ ndĩ wa long term. Nĩ ũndũ wa kĩ? Kamau gwitũ kũrĩa gwĩtagwo kĩgumo kwĩrwo ngĩmĩciumaga na mũciĩ ngwambĩrĩria ũhoro wa gwitũ mũciĩ rĩ, twĩna thoko twambĩrĩirio ya Kangarĩ.
thoko yo nginya umuthi yabirio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiri yarika kwamba gutengerania na kuruma thirikari kana gwenda gutengerania na nyingire maobici ma thirikari gutigirira thoko ya Kangari ni yahingurwo thoko yo ni open market atumia acio na athuri acio makorwo Kangari matikarage miariro thi marehirwo to smart market twa kuigira tunyamu twega thoko yo ri muthenya wa turathire State House na president ri nituramwiriye ku Kangari twi problem ya mai na thoko yo kiambiririo ri ndiri na provision ya borehole na turatikiria borehole yo ni gwako thoko itana hingurwo ni korwo na transformer yo nage wona thitima andu a Kangari makorwo magiikara wega wakeri he barabara cietagwo cia mau bara imwegerete gwitu nja Kamau rami yakinyira haria haitu ndoraga andu magu ona kwonja gutire gwathondekwo rami bara iyo irambiriirie na ni gwenda mwena wa Karinga mwena wa Ikumbi guthi Karinga kwa bata ni gwera irambiriirie contractor arathie araruta etagwo bridge darasha ndu kuramba gukiura no ru ni aracoka nigathigera president atiriri andu akariga matigikorwo ati darasha ni eheririo ndirarika guthondekwo na riu ri andu acio ni maracafa guthi kwanirira kuria ndimerage mahure thirikari kana ni thie tondu ndatuikire nominated ni ndire muthure ni andu agwitu ni ngai wa hijugire thagituika nominated but at that position ni guthi ku make sure farafara ni gwikatia ni guthondekwo the chairperson wa health ni twambirie thibitari ya Kigumu na tugiaka na mheshimiwa Ruth wa Mwaniki hindi ni wa MP ikirika na kangata ni amahingurio no thibitari yo ndiri na equipment nyingi muno it's at the level 4 yandikire ndware marwa tukaria na president gutigira thibitari yo ri ni kureho indo andu akigumo ri mateithike makugaga woi hindi ria Sabina ari ho ri nituonire thirikari igika maundu kogure hena maundu maingi muno twina mai ma irrigation kure gwitu nkorwo na aginya andu makinyitwo ni horo wa mai tondu rimwe mai ni marakorwo kianda matirakinya wakorwo miferethi ni iratemagwo tukiheana proposal tuheo mai ma irrigation mai macio ma irrigation ma advertise ro magicoka igikanjwo ni ndoraga gwa Kimotho na ndire president Kimotho niwe PS wa irrigation na ndire president mai macio no nginya ma irrigation yo iko niguo andu akinyona na Karingari magie na mai na nturenda nginya mwena uri ungi wa Mununga kugie na mai magikuruka nginya kuria kio mai ma kurima niguo mai ma kunyua ri makorwo me treated ri andu mahote kunyua mai na makinyira ndora me mwena wake me mwena wake anda andu matikari mena mai macio atiriri Kamau igiuma thirikari-ini nie ndarikuo ona hindi ya Uhuru andu othe mehera ndairi andu atiriri Uhuru ni amwira horo wa BBI murero guo niguo tugenda constituency imwe citu iria nene taru kina ngovu ta kundu ta Kiharu we uhoro wa Ruiru uhoro wa Kasarani na ari tugena constituency nyingi tondu mbeca cia constituency cia heanwo ri citiganaga tondu gwitu icio constituency ni nene muno andu makirega umuthi uyu ri utire wiriraga githita gicoka kama andu mathuranaga niki mathuranaga niguo marutirwo wira matithuranaga niguo mareherwo Ũteti nigi conoko kinene ngoretwo ngiona Kamau ona twathiteru mathiko-ini kwiri twari mathiko makoria kwa Jamuriki urarugama handu ha wariria andu uheane pore andu marambia kuga one time two time akaki surely andu aitu hau niho tukinyite muthuranaga murutirwo wira ndeke senator wanyoka hau handu hambia kumwirwa uria gutekitwo kana uria president atekite ri akamwira atiriri oversight ri county ya Murang'a ri kana county ya Kiambu ri ikoretwo kirisi mbeca ici na turenda governor aturi atiri niki gitumite gukorwo kuhana no na thari ici tu ihana atia technical institution cia county ihana atia CHPs ri thibitari ici tu ihana atia start questioning maundu maria taru njiguaga andu makinegana ni uhoro wa thibitari na thibitari under the county government agriculture which is the backbone under the county ni mitaratara iri ku MC agiru gukorwo kimwira ithuĩ guku tika kuheana uria muraheana mbembe ri na mukaheana thumu ri wahe murimi ucio ni wa muthomithia the best farming skills rekei twambiririe kurutirwo wira tutige ati mwathura andu mwambagia horo Ũteti no niguo riri Jesu ekirwo aina irwo hosana no andu acio no macokire kuga crucify na njiri ati titu atiriri o andu acio maramuhurira ruhi o makamugira mbu wa mwisho mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege ni ndaugire ngumuthikiriria inyuothe itari na huhi ndio no ahoreire tuna muroreri mutuhe uhoro tondu na ndi na githomo ndiathomire kinene muno muthenya wa ira ndithiaga ngiheana go kahora twa mwisho kuratuika president William Ruto atwire Nyanza iri tamuthurire guku gwitu ri kureitireirwo kura ciothe rucine tene ri
ndaroka ti horo wa ma to taru president turamwona Nyanza nigwiciria atiriri he kindu gitagwo selective kana kiro wenda kuona ni twirega guthiururuka na president Murang'a hindi ya twahinguraga nyumba haria Makuyu tugithiuruka kangima tukihingura mai koguo no uririkane ni okite na ningi tugicoka kwihire turathiite Nyeri twathirio thaya tugithii haria interchange ria haria Nyeri tuka karati na kuhingura thoko in the next 2 weeks munene aroka mwana wa Murang'a tugathi kuhingura thoko kuria kundu gwitwo barabara kuria kundu gwitwo Mathioya tuka kuhingura affordable housing Murang'a town wanyita wega twina stadium ya Mũmbi kwaja Murang'a turu twina stadium igire twina Mũmbi ni rako na ningi twina Gakoigo agoka hau wanyita koguo kuigua nguga horo wa thoko ya Kangari ni eguka twina kuria Gatura na kugena barabara cire kuri carpeting barabara ino ya kuma kuria gwitu kuma Karate kwa Batari irahetwo milioni 30 ati ithikathikwo tumarima kuma haria marira gwikinya Kigumo rira deputy president okire ngimuthaitha ngimura woi bara ino niyo main ya andu a Kigumo tuongerirwo milioni 300 bara ino ni gwikwo carpeting niyo tura bushi kuri carpeting kuma haria Karate nginya ambate igukinywo kuria kundu gwitwo Mairi ni ati ungitungika Kamau twakahuhi cia siasa ri gutiri ndugu tuteithia president ni eguka Murang'a na ni athiruka arari Kiambu hindi no kaikorwo gwagerio ku ni Nyanza kuri ari kuri Thika ithe ti Kiambu ari koguo reke tutige kurora ati kuri thia president athiruka bururi wothe na namba igiri Kamau mundu gutiri utendete kwendwo niguo twainire ona ino wendete kwendwo na ni nyendete kwendwo wendo icio agikorwo arathi kuri Nyanza andu aku makaumira mara koguo makimura my president ni amona ri karugari kau no ende gucoka ri no kakuri ithu twatembania iromori ona muthuri ona weka iritu ri ungira kairitu kakiro karakara gucimairira wega ri ni kuiguaga muthuri atiga gwake akathi gwiki understand no ti Kamau ni ndi sawa no anyita no igwete gwetha kihiki kimweberi kiveri understanding kiveri understand niguo muini ainire niguo muini ainite arakaretio gwake no muruta arakaretio gwake ri na tu president rugiri atiriri andu a Mount Kenya ni ndimendete mwendare athi gucarika iki understanding ni kiokaga maita maingi haya ugo horo seconds 30 nigetha Njoroge wa Githiji maigire na ndagitari Ani Kamunge matuthomithie cia ugima wa mwiri ugo horo Sabina Wanjiru ndacokia ngatho muno Kamau wa Kang'ethe na andu ainoro eroreri othe ngwenda kuga twendane na njuge thiini wa ũtongoria tutige kurora ũteti muno turori ũtongoria kahinda karia gatigarite ni ka mwaka umwe na riu ni kahinda kanini muno rekei andu aitu ndamuthaitha turutirwo wira tiga igwitikira ukarutagwo kibeberi ukareho orokarau ukiugiririe ugacoka kwari wainukia ke kwanyu maendeleo kana ni atwario wake viviri wateithika hindi ya ukakugiriria orokarau ingienda guthaitha andu aitu na ona nyambirie na andu orokarau mugie na uhoreri na njuge ni wega muno ni tondu ni muratunyitire ugeni kwanyu wega muno muthenya wa ira Ngai witu aro murathima andu aitu rekei twendane rekei turutirwo wira mundu raruta wira andu a Gikuyu ri ndukerwo ukugiririe kana urume Kimanyi uri okoretwo akimurutira wira wake wega gutire mutongoria na kamutongoria mundu ucio thuritwo ni athurwo ni andu ake ni kuona ni akinyanire ikiro tuyane itio na tukorwo tugitongoria na winyihia munene muno iguru wa maundu mothe Ngai niwe ukoragwo agituhe iheo cia gutongoria twinyihie na twende Ngai na turute wira ta utari rucio bunge no niwe ria abunge ngimeherete ni ndire ho tondu he favor hete Ngai no kuhe ahete chance kuri atongoria yothe mahetwo kamweke kahinda-ini gaka ga utungata tungatai mutari na siasa tungatai ta gutari rucio because you never know ani ukorio hindi o wahetwo kanya ri wekiri atia thank you mheshimiwa nende gwitaga kaingi tondu ni ndona ni urariria ngoro na mere atiriri niguo ndionire magitarwo ni mutaramu umwe makiariria Mugikuyu matikiahure githuri no igwire ngoro-ini na kuruta andu kuma ngoro-ini ni karima mwaririe ngoro ya Mugikuyu it is true inyo murauga horo wa tutam na ndiro ya tiri mararutitwo kibeberi niwe woiga ega tukinyia hau tumana mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege Njoroge wa Githiji uka mwena ndagitari Ani Kamunge mututhomithie cia ugima wa mwiri ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe na njugaga atiriri tita guku mago asante sana asante